Nuri wazo yako. Nere. Neri mule. Neri mutoko ikanaga upside down. Naguo. Ora hau gwaiga kiria. Life ama umekata? Iko live. Udele ukora. Utikihure. Yako no yeho. Ndugikire yaku basi. Wage haria mathina mari. Na tuna nini? Weka hiyo nini nyingine. Ona yako ile ya kuinge. Iko tu sasa. Yes, karibuni. Andũ nĩmaingĩre kũingĩra rĩu. Eni. Ingĩra nĩ kũingĩra. Yeah. Let me check on my side. Kuna huko tuone ni hapa. Eni, maingĩrire. Aya. Director kanyitwo nĩ kahoma. Ngũrĩ atirĩrĩ. Kahomba. Kahomba. Ndo hau CMD. Kahomba. Karibuni sana. Kahomba. Haya. Ingirai kuingira. Sawa. Alafu nĩ ũkomie no? Hii nareke ngwire. Kaje gũkũ njigua kana nĩ ũraiguĩka? Nareke ngwire. Maratũigua. Sema umetuleta wapi? Germany. Sasa hiyo kidole kana. No me akaraga ni karea kega kana man kuja ndile gatiorotaga. Inainamia thimo na gũkũ tũrĩ. Sawa. Twĩkũraihu mũno. Poleni sana andũ aitũ akiria a mitambo matiri kuo. Rĩu niĩ ndiretwo producer na no niĩ kila kĩndũ. So are we clear? But we seem to be very far. Very far. Yes. Tarore bisa. Very far. No. Niamena. What about now? Yeah, very far. Far away from Middle East. Okay. Na wale harehe. Then ũgwĩka atĩrĩrĩ. Rĩu tũrĩ far. Ini thimũ ihana ta ĩrainama. Set with my phone. Orore thimũ yakwa. I want you to tell me what to do. Okay. Ndĩra ritho rĩaku we. Ritho rĩakwa. Ũgĩcetire. Orore. Check. Aya. Nyamũ ĩyo. Inamisha tu. Sawa. Nĩngũmĩrehe ho mũrenda. No ho mũrenda. I'll just bring it there. Ama hiyo kitu iko juu sana ama? No, gũkũmĩrora igũrũ. Ikate. Iko very high. Samadi mwana kile pia kombe. Oya niguo. Director pia tuingie jamaa. True ini. Taina Simon. Let me see. Naona hii? I'm here for you my guys. Haya. Ati he mũndũ auga atĩrĩrĩ, ũmwe wa arĩa mahĩngĩcaga andũ akĩrĩ hau. Mũtige ũngoma. Aya. Tũingĩra twanjĩtie kũrumwo. Addison boy nĩguo areĩta. Addison boy nĩngwenda uge nĩkĩ ndarĩire gĩaku kana director nĩkĩ arĩire gĩaku. Wandĩke hau kĩrĩa gĩaku kĩrĩ kĩarĩo nĩ ũmwe witũ. Mbona gutire kuengeza andu waraengeza mundu tunakukujia na ubaya turenda atiriri CMD ikara kuri andu me uru mwingi mai riu we okora kindu giaku kiri kiario ni mundu umwe ya saimo guoko gwakuma no guthondeka nigusetindira ati andu manjohere na wanjiguire tha for now matogo kia thimu hii na guoko. That is what I want. Tio guo thimu yenyewe. Haya. Oyo Simon ri. Oyo ni muhahie naguo. Tondu riu ri arauga atiriri niwe wagi kabici ndirauga ucio riu ni mucene. Uguo. Riu nona ucio ni muhahie ti wega ti muhahie. Ebu ndoka director tuone hiyo ta juu ya ta. Director unaona ni amenya ule tu kiuni. Director uyu bali muge. Good. Director. Ginya hau wage kute wira.
Asanti. Innocent, asanti. At least hena Modoga anatupenda sana. God bless you so much. So the position is okay. Lakini hita unaona hata director rĩu tũthondekere ta tondo na nĩũramenyania maũndũ. Yeah, better. Better good. Oh. Thank you so much gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Simon K. Simon egũtũtanga mũno. Reke ikare hau. Egũtũtanga mũno. Ũcio nĩ subscriber witũ. Egũtũtanga. Iko sawa? Naona subscriber ũcio. Director ĩ sawa? Iko sawa. Subscriber ũcio ndũkanathake nake. Tondũ ũngĩthaka nake. Auga athikagĩrĩria mũhunjia ũmwe tu na no right yake it's a democratic right. Yes. Kenya iko na uhuru. Ũngĩhĩtia ũrume subscriber wakwa gũkũ. Ana ndingĩmũruma kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ okana ndeto iria itarĩ cio rĩ. Haya, Esther, mwambia tu kweli. Nĩ ũgũthomete areme online? Ndigũkoretwo ndathoma ũcio nĩwe wangucia mũno. Tondũ nĩngwĩcirĩtie nĩ ndamũhĩngĩca kana nĩ harĩa hihi nĩ ũrĩ wamũhĩngĩca kana hihi director nĩ arĩ. No ndaigua nĩ mũhahi tondũ rĩu rĩ kuga nĩ wage kabici anga nĩ ahĩngĩcirwo niĩ ndirareka ndingĩra gũcokia ndeto icio. Aca no nyende ũhutĩrio. Kĩrĩa kĩngĩtũma njage gũcicokia rĩ nĩ tondũ nĩ ndeto cia mũhahi na mũcene. Aca no menye mwĩroreri ndaramenya kandi. Ndakĩaririe ndingĩciaria rĩngĩ. Mũndũ ũtaiguire CMG. Nĩathiĩ arore video ĩyo. Video ĩyo. Tuletee Man Kush tumemiss. Ucio nĩ tũgũka nake. Hi Simon. Yes, thank you so much. Esther, mimi napenda Simon. I always watch every single and I follow him. Haya, thank you so much. Hapo iko sawa na wapenda sana niwe wage kabici. Leo sio director leo sio kumbe tu anaitwa Handsome Boy. Anaitwa Handsome. Niguo areita but I can tell you. Okay. Tondũ nĩ twaririe ũhoro ũcio rĩ na ngĩaria ũhoro waguo rĩ ũngĩcokia thutha mwaka ũngĩ mũgima nĩ tondũ wa ndeto cia mũhahi ndũngĩtũra umaga mũndũ thutha nĩgetha ũmũcokagie na thutha nĩguo andũ arĩa macokagia arĩa angĩ na thutha rĩ nĩ andũ a ngoro njũru arĩa mahingagĩrĩria destiny cia andũ itaka manifest magathi kwa ngoma kana andũ acio rĩ nĩ marĩ igai rĩao rĩrĩa Ngai amaigĩire na igai rĩrĩa maigĩirwo rĩ nĩ kũingatwo wega-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Kaini rĩ rĩrĩa oragire mũrũ wa nyina Habili nĩ wĩiru rĩ aingatirwo wega-inĩ wa Ngai. Erirwo atĩrĩrĩ atĩ tĩri ũcio ũrogũthũra ndũkanakũhe. Nyitĩrĩra hau nĩtũroka hau. Nyambe njĩre andũ atĩ nona rĩu gĩkĩ nĩ gĩtoka gĩakwa gĩoka haha kabisa. No menye rĩu ũkĩaria gĩtoka gĩakwa kĩ haha rĩ ũmũthĩ mũranjona haha ndĩ mwena wa Malindi. Mũngĩrora thutha wakwa ũguo nĩ mũrona ĩno nĩ swimming pool ya haha. Ndiũka rĩ ũkũnjĩtĩkĩria director nyambe thiĩ ndubĩre andũ moe. Ũmũthĩ ndirakoma na ndĩratubĩra na kĩremba kwanza tiga ũguo gĩakwa ndiraruta. Ndareho mwena wa Malindi nĩ director anjĩra ũmũthĩ arenda tũke twĩkĩre live gũkũ na ndĩ gũkũ courtesy of my director Mr. Fred Kahura. Director wa Golden Dream Land and Properties Limited. Na nĩ kambuni ĩhokekete mũno wendi-inĩ wa mĩgũnda na andũ arĩa mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra gũkũ mwena wa YouTube nĩ muonete atĩ nĩ ngoretwo ngĩmũtangathĩra mĩgũnda ya Golden Dream na tondũ nĩ nomenya by the way director ndigwĩciria tũninĩte wiki igĩrĩ na nona no andehe vacation. Director anjĩra no nginya ambe andehe vacation gũkũ mwena wa Malindi nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka. So tuga no nginya tũke tũmũgeithie na tũkĩdiscussaga maũndũ maya muona twandĩka hau ũguo tondũ no nginya tũmarie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo tuoka gũkũ ũtukũ. Director nĩngwenda ũgeithie eroreri aya aitũ twĩ live on YouTube na Facebook nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere rĩu kuma hau na twarie ũndũ ũrĩa watũma tũke haha ĩtiguo. Ĩni good evening, good morning na good afternoon ũkĩringana na bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ nĩguo. Tagwo Fred Kahura mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nĩguo
nä kå rä andå ä tarä må geni må no no kå rä andä må geni thä wä ra witå twendagia ng'ondå na tå tigagä ra atä må ndå nä egwatä ra nä kä tuga title deed is our DNA rä u tågecokeria Ngai ngatho nä å ndå wa kuma Nairobi no kinya gå kå mwena wa Malindi gå kå rä ra nä rä ega na kå gå tå ikä ra Malindi å menye nao maå ndå mega ko tå kä å ria å rä a othe å ragä twä rorera ä topic ya må thenya å må tondå nä hiå må no nä hiå må no agä korwo na kä å ria gä othe nendekithia å othe andå ndona kaya ngä nyitana kidogo nakwä hu hangä nyitana no må nyaka nä atä rä ya director igå na director nä guo rä u twakä mera no makäranä ria hamwe na ithuä bring your chat twä rei må ratå rä mwena å rä kå na ä korwo nä wendaga kä ndå mwena wa Malindi rä nä kä tå rä haha twä na ndo njega må no na Saimo ndä na brot citanyihire brot 50 cia 100 cia 100 okay broti cia 100 nä guo kå rä må gå wa cash inclusive of title deed nä guo må gå wa cash 100 bros tanyihire bros takä citakä rä te 50 nä guo na broti cia 100 quota cia 200,000 nä guo wa cash nä hamwe na ithuä nä guo tå gä å kire 0727004455 27004455 namba ĩyo ndĩ nayo haha ĩyo nĩ namba ya director mwenyewe nĩguo rĩu nĩ namba ya Fred Kaura rĩu koguo wakĩranĩria hamwe naniĩ nĩ ngũgũtũmĩra mabu ũkambĩrĩria thabarĩ yaku ya kuinvest se maũndũ maigithia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na andũ nĩ makoretwo marĩ na guoya nĩguo andũ marakorwo mena guoya mũno tondũ andũ nĩ atunye andũ managera mĩambato na mĩikũrũko ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wĩigithia arĩa menja wa bũrũri ndona Germany US UK Canada mabũrũri macio mothe rĩ nĩ andũ manakorwo metigĩrĩte mũno horo wĩgiĩ kũigithia na andũ acio managa hinya na managa thayũ na manarigwo ũrĩa mangĩka no tondũ nake Ngai no eheanaga mĩeke na mahinda rĩu koguo gũkĩmera atĩ na ihinda rĩa kũigithia nĩrĩo rĩrĩ and that's why we as Golden Dream we are proud nĩ kana twĩtĩagĩra gũkorwo twĩ kambuni ĩtongoretie thĩinĩ wa ũheani wa title deed wicio ndeto ciothe ndaheana nĩguo ko wena kĩũri kana kĩũri gĩothe gĩũka tũkorwo tũgĩkĩoya nĩguo na no nyende kuga atĩrĩrĩ tondũ thaa ici twĩ live tũkĩaragia maũndũ marĩa tũraria he kaũndũ director ugaga ũkauga angĩkorwo hihi wĩna Golden Dream ĩna thirĩ waku comment hau thaa ici nĩma ke ngũhe hinya angĩkorwo wĩ hau wanaigithia wanagũra na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nĩguo tũthiĩ twakũhe title twĩ live ũmũthĩ comment hau nĩguo haya atĩ kahũra korwo nĩ ndoĩ rĩu gũkũ nĩ Facebook live nĩ nginya Facebook live kahũra korwo nĩ ndoĩ ingĩigithĩtie na Golden Dream comment ĩyo yathiĩ kũ na he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ na tondũ twĩna pastor haha Saimo hoera ndige njohi yũyũ ndamangarũia kwanza ũyũ nĩ mũtumia ndamangarũia ĩte mũtumia ũcio ndamangarũia kahũra nĩ atĩ ũyũ arĩo makombe Ngai ndagũthaitha so thengiũ mũno director na nĩ ũndũ wa nginya mweke ũcio waheana na nĩ ũndũ wa mweke ũcio waheana nginya nĩ ũndũ wa broti icio cia 100 na angĩkorwo wĩ hau by the way na wĩ interested na broti ici tũtũmĩre message oro rĩu citanathira tondũ nĩ njũĩ tũkiuma haha tutigũkorwo nacio he mũndũ etie namba katũmũhe 07 nĩ 50 by 100 ũcio wori cia 100 cigana atĩa nĩ 50 by 100 na reke ngwĩre na harĩa tũrakũra nĩ handũ andũ makĩte nĩguo nĩ andũ manerwo ũhoro wĩgiĩ mũgũnda kana ũhoro wĩgiĩ Malindi magatwarwo kũndũ kũnene nĩ ndakora handũ andũ makĩte koguo namba ya thimũ nĩ 07 27 00 4455 0727 00 4455 tũgũthiĩ tũkĩmĩpinaga hau he Innocent aroria atĩrĩrĩ njũrĩria director kana mũndũ no arĩhe kahora mtu anaweza lipa shamba pole pole kũrĩ na kũrĩha kahora kũrĩha kahora nĩ 130 nĩguo inclusive of title deed 130,000 inclusive of title deed Hudson Kamau aroria atĩrĩrĩ cia 100 nĩ ciakũ mwena ũrĩkũ wa bũrũri cia 100 nĩ kũrĩa nĩ gũkũ tũrĩ mwena wa Malindi na tũrarĩ ũhoro wa Malindi ya Marereni na mũthenya wa rũciũ twakorwo tũikarĩire barabara ya Malindi Marereni Lamu highway ũguo ngwĩtĩkie ũguo kũhe kĩheo mũndũ okay ũguo ndauga Malindi
Marereni Lamu Highway. Uga haraka. Aba weke ona. Oh, ndamugane tagaria. Malindi Marereni Aba weke Lamu Highway. Uga haraka. Malindi Marereni Lamu Highway. Now no ko nega desha shubita Ken Salt, K Salt, Malindi Salt. No tana kinya Malindi Salt re. To de Marereni re. Wo komo to ko to kina farfara hechiang. Lene kage ino kage speaker wa hidere go to Amazon King komo shi. Na to ko mo godoshi o edini wa farfara ni yo. Ko to ko to kemone brought shumo nyawaro shi. Na dega stitigarete nyige. Hoi kono go fatara 0727004455. Nego. Yes. Na no amera mugondo sho komerera mi. Mugondo sho komere farafara yakugira. Etigo. Komere farafara yakugira. Nego. Komere farafara. Komere farafara. Yakugira. We. Na record na bisici hane ni gia mekerera. Anyway, thank you. Magodira ba makiroma ga Saimo. Kore wa Saimo ke YouTube, kore wa Saimo ke Facebook. Nego. Magodira makionaga. Uria maundu meguthe makigariuraga niguo kiria bata muno Saimo tukondia muunda it's also changing life kwi mundu yaha na twina ndukete ya Ngai negutwira kuri mundu yaha niguo kwa turaga muhe kana turana cioho na kwa kwaririo migambo niguo na migambo igitura eri coki niguo mundu gwitwa Isaka ke kuhera kirathimo ri kwari Jakubu na Esau niguo Esau akora kirathimo ni giathie Isaka ari ithe tondu muheni wa kirathimo ithe wa mundu ni arathimaga mwana very true no agikora kirathimo na kirete kuneanwo tondu riria reke ngure Saimo utaimage riria your spiritual father mukenu no utaimage na ngwiciria ho no ohoro ri tondu ngwiciria no topic ya muthenya umuthi niguo a spiritual father no akurume a spiritual father no akurathime niguo na niwe akumenya timings ginya cia mirango ri cihana tondu ugikora hindi iria spiritual father eweru-ini niguo ugira gutaukwo nikio iguaga ni mathia ginya ya gatatu iguru ria gatatu ri niguo ukenda kugera kirathimo ri wahota kuremwo ni kuma nakio niguo no riria mukenu nake nugukenio kenagio o tore tugatiri ati Ngai twarikia kumugoca twarageta kwigoca his biceps mandiko maiguga biceps ni coka ciake ciarikia kwinina cio cirekagiria kirathimo tondu Ngai ndangihota kwigoca so koguo kwarahura Ngai kana kiri gitumaga Ngai okiri giti giake reke ngure Saimo ti kuhinga kuhinga uti undu Ngai benefitaga naguo. Okay. God does not benefit in our fasting. Sure. Actually, we don't move God in our fasting. Okay. That is a gift. No. Tithe and offering, they are called principles of life. Give and it shall be given to you. Tithe nikiraniro kiria Ngai ekirire koguo no igua they are called principles ati wari kikuruta icu Ngai 18 goyo etagwo atia nego uhoria memenyi nego kumira memenyi nego kuhingurira dirisha cia iguru koguo menye iguru kuri murango na ni kuri dirisha koguo tithe hinguraga dirisha koguo murango ni kumatha mundu amathaga kuri cia murango tondu mutungatiri haha urakuga atiriri na wondu ucio matura mari coki-ini ri mundu gwitwo Esau eritire mundu gwitwo Isaka erire mwana wake atiri erire mwana wake gwitwo Esau atiriri nawe riria ukamenya icokiria muru wakwa ikiana kiu wekirwo na ni ukahota kwihorithania nakio. Number 2 riria gakunogia nginya riria ukanoga. Number 2 na mutungatiri haha Saimo ndukanendie urigithathi waku ni indo ciothe niguo. And I know mutukate hari topic yo we need to talk about that topic. How people exchange their goodwill, how people exchange their God, and that's where no ni kira turarira niguo tondu at topic ya muthenya mothe rugate ni turari horo wa anabii aria mahingicaga andu na mahingicaga na ki imwe uhoro umwe ucio ugakora mundu ni acenjania niguo kiria endete muno ni undu irio cienda Saimo ng'aragu ni kindu kiuru muno na nikio ona tukiari horo ige migunda ri tutiramera tu magure we want to give them where they can settle tomorrow. Saimo muthenya wa rucio ni wakorwo kionera ati andu aria magurite bro cia ngirigana ni makite ku thiini niguo nyita because
we want to give them where there is life. Tora kuma hari hena muturire. Sai muthi uyu ri mutumia wa Ngoria mutumia wa Ndigwa ri mwana wa Ngoria iri umuthi agigetwo kone mama we injustice ri tondu baba one athire rugendo atagacoka ri ira kihuruka no me maundu thiku ici horo igikumana na gucoka na itha cia Ngai ri nake eyuri na higire gucetu ri broti na ngirigana no acetu. No, that's the big question. As golden didn't you already. Pokore modo ha tori dini wa 0727004455 0727 004455 ndega na girigana rimwe tu. Girigana rimwe dama garu ya ruga atirire Mr. Kahora, I need your number please urgent. Hiyo ya 100k inatoshana aje? Huko ni Facebook 50 by 100. 50 by 100. Kwina Hanson Kamau Liz cia 100k ni cia kumwe na urikucio ni kumucokeirie na kwina Dama Garuya niko na shamba uko kwako nilinunua time ya Mary Lincoln bla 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 na uga atiriri ni arenda ungi so namba ya director ni gucokera namba ya thimu 0727 00 44 55 yes na muhike na ihenya mubuke ici cia ngirigana rimwe to ni ndiramenya ici tugikinya rucio wahota gugoka kuhura thimu ruci-ini oria riu kaho Mr. Director na Saimori ndende icio cia ngirigana rimwe ukore ni cieka atia ukore ni ciathira so thank you muno Mr. Director ni undu wa gutuhe ciugo cia bata na gutuhe opportunity ya kwigera na broti icio now we have man of God over here Kai atareke ngwire muthuri niguo ngikane ithako guo nikikara uru niguo muthuri no njitikirie tu nyambe thome message haha muno nyambe gatheririe director wako Director Kahora is a genuine businessman. I have bought plots with Golden Dream Properties and they have been awesome and title deeds are instant. Ona dorati doki endia kizuri tajiuza kibaya tajitebeza bas na ujue sasa hapa tuko pande ya Malindi kwa hivyo kwa lugha ya Kimombo itakuwa pale tu tunaweza tu kubadilisha lugha kidogo naam nasemaje mtumishi wa Mungu yu hapa Pastor CMG Macharia karibu sana. Asante sana. Na nenda kunyita ugeni. Ningwenda nayo geithie ndungata ici cia Ngai. Na tondu tuna topic hiyo, na ni nduga haha umuthu guku ni kuranyitana. Tondu kwina maritwa ndiratengemania haha. Exactly. Leo tugeto kunyitirania. Ndamugeithia inyuothe eroreria channel ya Simon K. Ngai toro murathima aria munyendete tuthie na mbere na kwendana. Acio maragio ra mekwenda riria manyona Ngai aromuteithia na mwe kumenya roho wa Ngai aromuteithia. No ndirahunjia kuria gacie kanitha witu wa DDC Divine Deliverance Chapel na igongona ria mweri 15 mweri wa kenda riria ho riria tugakorwo tugicokanira mbeca cia gwaka kanitha na tugakorwo tugicelebrate anniversary itu ya mbere na ngwiraga channel-ini ino no kuo Ngai aturathimiire tukiambiriria kanitha Simon thikiriria channel-ini ino niho Ngai aturathimiire kindu gitari kuo gigiciarika kanitha witu wa DDC atiriri channel-ini ino no yo muro wa irimu akwirwo ni ndege ria mbere Modi ora roge tukira kona channel-ini ino riu mundu ararumana ri na mundu unumaga ri ekonuma nguo ni ndege no we nyumba Lagi brother mera bado dia gukoma no raruma mundu Ngai arambararia niguo ni wega njire andu atiriri tei maguta ma Ngai ona ngikorwo tariu mwanake ndeci ni mwanake ndeci ya ucio handsome boy ni mwanake ore ingi muthaithana ndimuteithie ri ni ati angikorwo kwi ndungata ya Ngai utendete ri no thuire muno ri niguo tigana nayo na tiga kumithikiriria ndugateri na tocio ni watho arahingia let me tell you hindire ukona droroto niguo ndurathire ndugikaraga Simon ni rite kuona andu manjira ati hihi tutiendagia migunda nimenya tutirathie nimenyaga he kundu nyingirite riu ngoma no kuinena ciraine ina exactly anytime no nginya woroto uhutie maundu ungihutie maundu maria methirine muno niguo
Wage bara. Wewe hauko. Bas. Riu ona ndikwaria undu ungi uhoro-ini ucio. Niguo. Ngwenda tuingire direct nginya topic-ini. Na niĩ nyambe njuge nĩ ngeneire Ngai mũno. Niguo. Toguo ndamwĩra atĩ ndĩ maridi ndungata iria ciothe Simon anakorwo nacio. Niguo. Ngai akũhe ngoro. Arakũhe ngoro. Ndakwĩra. Atĩ wĩ mũrũ wa Irimũ. Apostle CMG Macharia. Ndakwĩra. Atĩrĩrĩ. Ũmũrehere director Kahũra. Haice ndege. Niguo. Atĩ ekũrĩ igũrũ mũragie nĩ ũrona thĩ. Nĩ ũrakũragia atĩrĩrĩ. Twambatire njũragia atĩrĩrĩ. Ũyũ akugĩte igũrũ rĩa gatatũ rĩ. Ndikarĩkorwo rĩrĩ rĩkũ. Tondũ harĩa ndĩrageria kũrora na gũkũ thĩ. Nĩ andũ nginyire anjĩra agatũragĩra mũtitũ-inĩ niĩ kĩndũ ndĩrona na gũkũ. Atakĩrĩ kĩndũ mũndũ ndakonoga mũtitũ wa ndĩ. Rĩu niĩ ndikĩũĩ kana ndege nĩkũgeraga mũtitũ-inĩ wa ndĩ. Ndakwĩra ithango. Niguo. Tondũ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Reke ngwĩre my brother. Hĩndĩ ĩmwe rĩ mwarimũ agĩtũmakĩra mabuku rĩ nĩ ndendete art and craft. ACM, art, craft and music. Na mwarimũ ũrĩa watũthomithagia rĩ he hĩndĩ mokire atũmakĩra rĩ agĩkora indo imwe tũgwĩte tondũ gũcora rĩ nĩtwenda gũtũcore mũno. Rĩu rĩ akora wacora kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩa egũcorete bũndi-inĩ rĩ agatheka agakwĩra atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ mũndũ acoraga kĩndũ kĩmũhana. Na ndĩrakwĩra mwarimũ ũcio atwĩrire atĩrĩrĩ rĩo niĩ nĩtwagũa nĩtwaremwo nĩ gũcora augire amwanyu rĩ ona mũtikambia kĩoro gĩa secondary. Na rĩkorwo nĩwe tũthomete nginya ha kũtha ici tũmũria arĩ mwarimũ wake ACM. Mwarimũ wa ACM hapa ni wapi? Hapa ni Malindi. Hapa ni wapi? Ndakwĩra. Tumekuja kivipi bana? Niguo. Kana ndege. Nĩ mũthuri. Twĩrũ tũtikamia kĩoro gĩa secondary. Niguo. Kũrĩ andũ maragia ciugo cia gũcast destiny. Niguo. Ci andũ. Na rĩrĩa destiny yatuĩka cast brother ũingĩraga in a battle ũtagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wayo no nĩ tondũ he kiugo kĩarekererio kĩaingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kĩagĩa hinya na njĩraga andũ kiugo ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo. A word from a mouth ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo tondũ kiugo brother nĩkĩo gĩtũmĩte niĩ ngorwo kuo tondũ he mũthuri warũgamĩte handũ akĩona kairĩtu getagwo Irimũ nĩko maitũ agĩkera ũrĩa ndakuona niĩ no nyende ũtuĩke mũtumia wakwa. Ndamuohire na mũkwa akĩgucia ndarĩpire my mother. My mother was not raped. Nĩguo. Hau ndĩna ũira ndĩ wa kana ndagĩkwo akĩrĩpĩte acio othe nginya onani no ndĩrarĩpwo na harĩa angĩana mena gũkũ thutha wakwa. So nĩ kwaria makĩaria ciugo ikĩũmba nginya ũmũthĩ gũkĩgĩa niĩ. So kwĩ destiny nyingĩ mũno iguĩte na he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha nyingĩre ũhoro-inĩ ũyũ wega anjĩrire atĩrĩrĩ tũkĩaria nĩ mũndũ ũnjĩraga maũndũ maritũ mũno anjĩra atĩrĩrĩ mũthuri tondũ ũrĩa ũthiĩte na gacĩra karĩa ũgerete ndakũrora nĩ ũgũtuĩka bishop. Ngoya gũkwĩra nĩ karĩ ũrĩ. Anja nĩ ũgũtuĩka bishop. Anja ndũgateng'ere tondũ rĩrĩ gakobia karĩa bishop aheagwo rĩ no nĩ kanini. Anja nĩ kanini mũno ĩ hau onaga kaigĩrĩirwo rĩ bishop mũkindĩrĩku rĩ ndegũkũraga na ihenya tondũ nĩ gekũgũa nĩkĩo gakoragwo ge kanini nĩgetha ũkorwo wahora mũndũ igagĩrĩrwo wahora ũtarĩ na ihenya inene tondũ rĩrĩa rĩhungũraga na ihenya rĩ na mbĩtĩkana na gũkũ na gũkũ rĩ nĩ garĩcomoka na kagũa Omarete nĩ yagwa. Nĩ gakubie kũndũ kaigĩrĩrwo na ihenya ũthiĩ kahora acoka ndia nona mũkwanjũ ũrĩa bishop aheagwo nona ti rũthanju rwa kũhũra nĩ rwa gũcokia nĩkĩo wonaga nĩ mũkua nĩ yakũnyita ĩgacokia rĩu ihinda rĩrĩ wĩ ihenya-inĩ inene rĩ ihinda rĩrĩ ũraigua wĩna ũrugarĩ ona mũndũ no akwĩre kaũndũ ũcokie rĩ tigana na mũkwanjũ na gakobia na ndaigua ciugo icio nĩ ciomba thĩinĩ ciomba ũndũ thĩinĩ wakwa kana ndũkuhe kĩremba handũ ha kobia. Aya, say Kai director or Hanini to director Kahora, I have WhatsApp my request for 2 plots. Kindly, I have book 2. Massive from Seattle. Okay. Ni yako WhatsApp? Ni anu WhatsApp. Dino wa 0727. Okay. 004455. Toka na masino watuma voice note. Masino watuma voice note. Okay.
Mũndũ watũma voice note ndĩmĩthikĩrĩirie. Na ndeciria kũu karĩ kũmũrĩ Faith Maina twĩ Malindi na broti ici ngwĩciria nĩtũgũcitara. No mwĩra tũkire na ndege. No tũkire na ndege. Na kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndiĩ ndakuo. Ndaringĩra ndege. Azania nĩ WhatsApp rĩngĩ. Okay. Ndiona WhatsApp yo. Ni WhatsApp kwa 0727 Seikai kindly WhatsApp director rĩngĩ 0727 004455 kindly. Nĩguo. Na kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo kana kĩrĩa tũrera Seikai WhatsApp director ũhoro wakĩo nĩ broti twĩ nacio Malindi na tuga twĩ na broti nini mũno cia ciringi 100 na nĩcio tuoka haha nĩgetha tũmũtangathĩre na tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa twĩ na ũmũthĩ. So namba ya director nĩ aheana. Pastor CMG. Yes. Rĩu reke tũngĩre ũhoro-inĩ ũyũ twarie ũhoro wa mbwe. Nĩ mbwe anabia maĩ nĩ mbwe. Ici nĩ mbwe kana nĩ ngoma? Atĩrĩrĩ icio nĩ mbwe tauga mbwe nĩ mbwe nĩguo tareke tũthome Ezekiel chapter 13 okay ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro wĩre acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atĩrĩ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova Mwathani Jehova oigĩte ũũ Kaya anabii acio akĩgu marĩ na roi o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ we Isiraeli anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Okay, ũguo nĩ mbwe matariĩ o ta mbwe. Nona mbwe nĩ kĩndũ very cunning. Okay. Ni very cunning. Boy. Na boy ĩkaga atĩrĩrĩ. Ĩngĩũka ĩingĩre mũciĩ toyo na kwĩna ngui rĩ. Boy nĩ kĩndũ kĩhana ngui. Okay. No nĩ kĩnene. Na nĩgetha yanange ngui yaku rĩ. Nĩguo. Ndĩmĩgambagĩrĩra. Yathĩ gũthaka nayo. Na tondũ ena mũhiano ta wa ngui rĩ. Cianjagia gũthaka. Ũguo ngui ĩkamĩthakia. Ngui ĩkona tarĩ ngui mwenga. Mũrata. Ĩgathiĩ yumĩte nja ya gate. Igathiĩ gĩthakaga. Rĩrĩa irĩikũrũka ngurumo rĩ. Ngui yaku ĩgatarũrangwo. Ndĩngĩmĩtarũrangĩra in the compound. Yakua kĩ. Rĩu anabii aya rĩ. Nĩkĩo maraheo the character ya mbwe. Okay. Tondũ mahenagĩrĩria mũndũ ũgathiĩ ũkaingĩra boxi warĩkia kũingĩra boxi destiny yaku ĩgathiĩ nĩguo yarĩkia gũthiĩ indo nacio igathiĩ. Nĩguo. Na brother reke ngwĩre kũrĩ andũ magerete njĩra ya rĩũrĩro na njĩra ĩrĩa magerete rĩ ti ya Ngai na ndĩrĩ Ngai no harĩa mbwe no rĩ ĩhana o me nyama ĩrĩa ĩngĩ. Okay. Na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩ nĩ akaiga mbũri mwanya acige guoko-inĩ gwake kwa ũmotho na guoko-inĩ kwa ũrĩo rĩ nĩ akaiga ng'ondu. No ũngĩthikĩrĩria mbũri na ng'ondu rĩ the voice ciugaga ciothe me Bwana asifiwe Bwana ciothe the language is one. No nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ egũthiĩ kwenderia maguta ũtahiria maguta kwenderie. By the way reke ngwĩre thikũ ici ndiũ marĩkagĩra kũ tondũ mathiaga makera nginya atumia mekĩre. No way, this is my field. I have heard a lot of things. Ati makamera mekĩre kũ ũkenderio maguta macokerwo hakage tũthara mwaki twaku wanyita. Atumia thikũ ici menye niĩ ndĩ pastor mũcanũku nĩ menyete tondũ nĩ njiguangĩte meka kũgũithia kambuni ya tũthara mwaki. Rĩu nĩ anabia ya maheni marĩkaga atĩa rĩu. Okay, rĩu rĩ tondũ rĩu tũthara mwaki matiratwĩkĩra. We pastor ũmenyeire kũguo nĩguo kwendaga kũnjũria nĩ ngamenyaga. Nĩkĩo ndambĩrĩria na atĩ ndĩ mũcanũku nĩ njiguĩte. Ũngĩiguĩte naũ atĩrĩrĩ ũrĩa kambuni yatũmithi yagũire rĩ ona ya tũthũ nĩ ĩragwa. Ũguo anabia marĩ ũgwati-inĩ marĩtwaragĩrwo kĩ tondũ nĩ tũkorwo twĩ cabi ya kũhingũra aingĩre ngoro-inĩ ya mũtumia ũcio. Na mũndũrũme ũngĩ ũmbĩtwo na hinya wa Ngai na mũhiano wa Ngai ũgakora na manama atĩ tondũ ena thĩna aikarĩire kwa mũnabii aikarĩire tĩri ũguo akĩrwo maũndũ make na maũndũ marĩa arerwo maandĩko mauga nĩ maroho mao ene. Okay. Ti ũndũ maiguĩte meraga andũ Jehova Ngai aroiga thus says the Lord not Ngai ũrauga na okiuma kuo rĩ ũrĩa destiny ithiaga rĩ
ukiuma kuu ri waino koko uthiete ni undu wa marriage ri uthiaga ugathie wainuka gwaku wacoka uguo cio ni arogi nduguthiete ku ni undu wa marriage ikare wega no kwendaga ati muthuri wako kuiguage uthiaga wauma ku ugekirwo karoho mutumia mwega arari muhoreri ri woka ikarite te borumu muthuri ukanegena no kwenja na iho inegenaga mani ri sina mbia na by the way athuri ele me mbia nyingi amwe ni manegenaga muno mundu ucio guthithagia gate aingira gate ni kana auga ni gukaroka gate ya hingurwo te borumu no mukatu ungihota ku withstand presence yake ciana na ageni bedroom na tondu ena kila kitu ri ndonaga tari undu niguo riu muthuri urahanaga uguo na niwe urendaga ati umutiunage ri aingira nyumba aje kunegena hanini tondu wikirirwo roho ri ukayukira muthuri ukamuhura ruhi we mutumia yeni muthuri akarigo mbegua ai ukire thuri mondetwo biu we thuri tairukaga ndairuka kamaganja gitinde ta kiria yacererwo kuhurwo bethe muthuri agirwo gukoma gitini ni undu waki kuhurwo njira ni gwo atiriri ona yanjagi ikianjagia bethe ugikoma gitini ri bedroom ri ukiuga atiriri kwa mwaria gukiura kwa mukiri kija hau bedroom rezo ningie kiwotene ni watara sai mukukurete ati kuma gitini wakwa na goko bara ndara gato hiye wow acha utigithio guo wakora mutumia yaku ni kamuthuri ucio rohe na gutiri kindu ugwati tanya mundi yani ingigarurukwo ni kiria riaga one day ni ndainuka ndengerete kamuguteti-ini ndi gicagi mwena o ni mahuti na kabara ni straight na mwena o ni mahuti ngiri cia gicagi ikoragwo ndengerete ri ngihituka mucii witagwo wa ndungi ngui yao yaigua kwi mundu tengerete ikiuma igiuka gitengeria mundu tengerete na nini ni brother ke ngui ri ndanatengera no mutengerera ndatengerire na ndi mundu mugima ndathire ngigua guko ta kurohoka no ngigena iciria ngiuga atiriri riu matone ndaigua ihana ni kundu mari ndigothie ringi reke njoke tucemanie ni brother ngicoka ngigaruruka ndarekire wiki tondu mugarurukire ndagarurukire ri nguyo ndamiguire handu hatari mwanja ndamiguire igwite nja kwa mwene ikiuga mbuta yoragwo na ndimehutĩtie niguo atiriri ni tondu kiria riaga ri ni kiagaruruka kumiria ni ta muruthi ukite ukagamba wiyuritie nyagu ikara ugeka uhanya ritho muruthi ucio ndungirugama urigagwo hai giki kiri kiria ndiaga kai gwathie atia nao ukoraga brother muthuri ucio aguthwo ni muka ndaragia ringi muci ucio nake umere gate ndagacoka kiakora micii ingiri muthuri ni orire guti kindu gutari no muthuri ni orire niguo ndangĩingĩra na gwake agatha gacungwa na kũu na gaceto niguo na erwo acoke gwake ona aikari othe ni athuri ndangĩcoka kaba ikare ngomboro nena mũciĩ mũthaka na mwega niguo tondũ rĩrĩ nĩ kwahandirwo roho mũtumia agĩthiĩ gũcaria makĩria nĩ kũrega kũiganwo nĩ kĩrĩa arona rĩ akĩharagania gwake niguo my brother nĩ andũ aingĩ mũno maharaganĩirio mĩciĩ yao in the name of God ũkahenio na rĩtwa rĩa Ngai ona Biblia ĩno ĩkoyo na ĩgathomwo nĩ rĩu nĩ mĩrĩgire kũ mathomaga ya kũhĩngĩca mũndũ atĩrĩrĩ brother nĩgetha ũhĩngĩcĩke rĩ let me tell you nĩwona Saũlũ ũngĩthoma rũgano rwake rĩ ti ũyũ watuĩkire Saũlũ mũthamaki wa mbere wa Israeli ũngĩthoma rũgano rwake Ngai akĩaria ũhoro wa Saũlũ rĩ arĩtie ũhoro mũndũ warĩ na ngoro njega mũno mũndũ warĩ mwega no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ũyũ rĩ nĩwe rĩu ũnogete nĩ Saũlũ no nĩwe wamũthurire na akĩmũitĩrĩria maguta na akĩmũtua mũthamaki ũguo maũndũ mothe ma Ngai rĩ na ũrĩa Ngai ekaga rĩ Saũlũ nĩoĩ nĩ Saũlũ akĩrĩ roho ũcio mũndũ by the way gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria mũnabii wa maheni mathiaga astray kahora wakora mũndũ nĩ anjĩrĩria kwenderia andũ tĩri-inĩ manjia kũgũra no ngĩarenderia Ngai na nĩ wega kuga ũguo he ũngĩ niĩ ndona atĩ mĩcumarĩ ya miracle ũgũre mũcumarĩ wa gwaka mũtũrĩre waku ngiri ĩno
Ena jana irigite yari prophet irigite gukua tone agikuire ene wena ndaikarire thiini wa stage ndaikarire muno on the stage yani ni kindu mwaka omwe na ki influence andu ingi muno Nairobi then he died na mundu ucio ndagia kinya mahiga maria moragire Goliath amarutire kakirio kamwe atiriri ati ihiga ria oragire Goliath na muguri ri ndari uria atiriri Goliath oragirwo ni rimwe no na ritiarutirwo mutwe to ni gutonyerera ria tonyereire no nake muguri na gathie mutwe ndwatirio twakirigagwo ati no amburi atu aturwe origwo ndakirigagwo wa Goliath ati ni wagi aturirwo kahiga gakirutwo gatonyereire mutwe niguo no mundu ni arathi Nairobi ujia ni kilomita cigana kuma Israeli kuria Goliath oragirwo na mundu gathi Nairobi River Road akagura igari toguo ona tiga ni mairo cigana Goliath wakuire ri miaka igana mithiru na igari ri oho atina ni na hinya distance niguo taniri ningi wari gurokorage Goliath uriku ani akuire miaka igana kire yatumaga menderi igari riria kihacwa ni kuri na Goliath riu watho moragirwo ni kuri na Goliath urugamite mbere yaku iri muri uritagwo Goliath mundu othe urenda igari kuraga Goliath ni igiri na wandu nawe wathie na kahiga kau gakuraga Goliath niguo waiga nyumba mugambo wa Ngai ukaria ari iguru ati riu wendo njihokete wihokete anabii a maheni Jehova agakiuga atiriri anabii aya ri mana mbwe characteristics mwiroreria ngiamba kumamenya atia they are very cunning nikio njugaga atiriri Simon ni uthikiriirie miaka mingi muno njugaga atiriri haha njiraga andu ngiaria uhoro wa Ngai ri thikagiriria roho-ini kana ndi wa maheni just tiga riu na maundu maria mothe ona ta muona makiandikwa haha wewe gather yourself thikiriria ngihunjia uthikiriria roho wa Ngai thiini waku ri arakurutira wira ndiu tondu uhoro uria wa mari umenyekaga through the Holy Spirit ta riu ri mundu wa Ngai ri ndunginjira ni wanyenderia mucumari ati tondu ni ngaka nikio ndiragura mucumari ni wega gwitikia Ngai no na gwitikia Ngai ri ti kuguruka tondu kuri kuguruka atiriri gwitikia Ngai ti kuguruka brother kugura mucumari ni kuguruka na reko urathi atiriri ni ndaigua ndina word of knowledge na ndirenda kumwira atiri ukai haha andu a Ngai inyuothe mwitikitie Ngai ni mukagura nyumba ni mugaka nyumba niguo ukai ndamwitiria hinya niguo na ideas cia kumutongoria muthie mugathereme mwake nyumba riu eri mundu agie karendia matunda na guku macungwa makihohaga arang'ang'ana one mbeca cia kuriha mundu ro muitagira macungwa at least aria murigo no we ni woka wiga githomo haria wamwenderia mucumari na mucumari no kilo ya mucumari ni ciringi 100 kilo mucumari umwe ri unyendeirie 2,000 niguo uguo ni kuga atiriri mucumari ucio wanyenderia mbeca nyingi muno umwe na ni uramenya vio na mucumari mone kilo 10 imagine mucumari mone kilo 10 niguo cia mucumari ni wanyenderia niguo na tondu wanyenderia ri na manama kanyumba karia hotaga gukombora ni ka 600 monthly uguo ndakunengera rent ya mweri umwe almost na nuthu no ranjirira ni ngaka riera-ini ndombe unjire atiriri ni kuri director witagwo Kahurai niguo wendagia migunda na arendia migunda marindi na arendia raithi caria namba ya Kahura riu thikiriria ngwire kwanza he undu ndaririkana o anabii aya mutumia wi diaspora akahenio ni munabii ni ono ngĩhokera maundu maku okorwo ni migunda ni ndiri kuguragira ni ni kiendo aya makoragwo mekite andu by the way kana ni guthiurura andu kana ni kugura ni kikiuru mutumia riu no igwa arehoka munabii uyu akamutumagira mbia ndina float ndronire hanai tathii undorere riu ri finally kurathire atiriri mutumia uyu ni arenda gwaka handu nyumba nona arehoka u riu mutumia ucio kunjiraga ati kuruta cotton tu na ni kanyumba ka rumu icio kuruta cotton
kurahuthiria kindu 1.5 kuruta cotton na kwenja muthingi handu hau hena cotton nyingi muno riu ndiramuragia can you imagine now uroria mamehokaga atia na mandiko mauga ni mbwe very cunning na ndatariria kamuhiano kega koria mbwe kienda kuria ngui yaku yikaga ndiuka kumikugira kana kumigambirira aca igira ekaje guthaka nayo ekametua murata igaikuruka na kuga kurumo riri ringi ikihugura yani henayo ena ironda itarathira ena ironda itarathira atiriri niguo tondu mahana mbwe niguo uguo ni manyitaga andu raithi muno we ureciria tondu heka kiripu ndironete na uri uraragia ni mutumia mwembu ndikio kana ni gakionekete gagetrendi atiriri mugikinyania hana muhunjia akwire urute nguo akwenje ndiyo kindu ndagweta na ndiyo nikio uga no ndauga atiriri mugikinyania hana muhunjia tondu riu ri wakiruta nguo ni kungi urenjwo riu ri no cirago cinagwo rukomo ni muhunjia urenjwo kamenya ikiunwo cinagwo rukomo kimenya kamenya ikiunwo njira atiriri mutumia wa mundu ena hakiri ithano mutumia ataganeirie karayo uguo rugamite atari nguo na imwe muhunjia na kagireti anireirie na karayo unjire atiriri wakinya ha ni thina uriku uyu waria nginya wagukinyia hau no ni thina kana ni guthimathia ku magapossesswo na maundu mangi tondu maundu mamwe mekikaga ti normal, it is not normal ni kuohwo uguo waigua cietagwo cioho tondu mundu urakunyita ni mundu very cunning riu ri tanjira atiriri muthuri niki gigituma ukinya handu uguruke woe broti yaku ugurite na mbeca ati tondu urenda kiama ri ini urenda kiama umiendie wigirire mbeca metha-ini ya muhunjia niguo uthikiririe wega no hatire mbeca ici ti kindu ona ki ni gukwira akwira ndenda milioni 5 warehe milioni 5 supply wekete hana aka ni gwikika atia warehe milioni 5 ndirona ciana ciaku ciothe igithia America niguo atiriri ciathia America gwika atia brother ni andu othe atongume America yes na to aria mathiete ona aria maciaritwo kuo angi mebara matari nginya gwa guikara maikaraga street no riu wewe wendia mugunda ciana ithia America niguo urenda na ti ndege wa marihira na ti visa wa methera warehera mundu ati ahoe tondu ni arirwo ni Ngai ni guthie no agwitia milioni 5 igongona rire ruto kigongona-ini kia Ngai mundu nderagwo he mundu nderagwo amount he mundu rakomentete atiriri handu ati mundu ucio wake aheanire flat ciake na ngari na taito cia mugunda na agibuta andu othe wira nigetha arumirire muhunjia ni wakirihwo iguru ni akarihwo iguru oba kwina marihi no wiraheana migunda yake ni tamba unengere kaigana riu ni ndeciria riri ndeciria kunja kihunjio giki ndigikunja pio ndigitindike kiringe director aya akimwe vaidi igwa mau nimo mathabu maria mekagwo there is a lawyer who apartments charge hard from her to pastor hey uyu ni kumugweta ritwa baadaye ni ndirona ni agwetetwo haha uyu na niguo andu mamurumagirira uyu kwanza imagine nyonaga nginya akiarirwo makindu ta Jesu nonsense can you imagine ni ndiaritie ni njaritie ni mundu uri urahia ni Saimo ati nyumba ino yarehaga 300,000 o mweri aneanire yothe kwi bweno ongimiona haha nyakang'eyo atiriri ni ndi Malindi na ndira director riwa na migunda turehia haha courtesy of Golden Dream na twenda migunda guku Malindi na turahunjia through the courtesy niguo of Golden Dreams niguo kariu ureciria maguta ndaigo magitherera atia ndokuo ni ndege riu ri muthuri niguo andu ni mamenyage ukamenyaga uma
uria wa Ngai no kamenyaga ukihenio niguo to ta njira atiriri iga iria ciana ciaku ri niguo woe watwara bara watwarira mundu ungi nigetha ki ni watwarira mundu ungi iga iria ciana ciaku ngiuga uri ni njitikitie ni kuri magongona maria makurutwo kuringana na kingai ni njitikitie ni kuri mihothi ni njitikitie na gicunje gia 10 nginya Ngai naina na nie tutiaragiria horo wa gicunje gia 10 na mundu tutiaragiriria I know the word of God na njugaga andu aria maraka mathomete horo ri by the way there is two things that people must understand ni kuri maundu meri andu no nginya mamenye ni kuri na kindu gitagwo maturity na ni kuri kindu gitagwo anointing ni kuri na andu aingi muno anointed but they are not mature. No anyita they have an anointing yes it is there not mature nego anointing without maturity itwaraga mundu kuri destruction. Tondu othiaga tondu ya anointed na andu maragwitikia ri ona okaria kiu kia Ngai uria gitari ukahingicania andu no tondu ni urahoera murwaru akahona ri no tondu ni uraria kiu kia Ngai gikombeka ri mituri-ini ya andu ri anointing iho ri ugeciria uri undu hana ukatwara andu astray. Brother reke ngwire ni ndahunjagia muno ngahunjia brother na ngĩigua biũ ona ndĩna anointing iyo ndĩ kĩndũ kĩngĩ ndigĩtie na he mũtumia ũmwe wanyandĩkĩte wanjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjia mũndũ wa Ngai noguo Ngai agũitĩrĩria maguta noguo hunjagia na rĩkorwo tuĩ Ngai agũteithia ũcapendwo hanini ũthiĩ Bible school. Niĩ ndathire gwĩka biblical studies ndathomaga diploma mĩaka 2 ngĩremwo nĩ kũrĩha semester ĩmwe na ndungika diploma gatagati na waremwo ni kuri hari ni wetikagirio thome no ndungika kigeranio niguo uguo ni ndekire diploma na miaka 3 handu hairi yukana wanyita kaundu kau niguo ngiuma ri nderire Ngai atiriri uria ndiraigua mwathani ri ono kodi na knowledge ri I need to be takana kare ga Sunday school uria ndaiguaga wega wa Ngai thiini wakwa na rĩrĩa ndetirwo comment ndawire atĩrĩ ndĩraigua hana okana karĩa ga Sunday school nĩguo ndĩna knowledge no ndĩrabatara Ngai ona gũkĩra mbere. You need anointing plus maturity na maturity ĩrehagwo nĩ gũtuĩria ũhoro na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ini akiuga atĩrĩrĩ andũ moragia ũhoro umanaga na kũ rwĩmbo rũrĩa tũinaga tene mũno rwetagwo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ruga andũ moragia ũhoro umaga na kũ ati tondu gitumi matire mawenjera wega uhoro ni ubataraga kwenjerwo na ungikorwo ni uragio ni undu wa taithi ndukareke hutio ni munyama ungikorwo ni uragio ni undu wa taithi ukagio ni tondu icu gicunje na mihothi na ki niguo kindly maturity remaremera uhoro umenye ati ona Jesu akihunjia ri no ya gasadaka na hindio Jesu on the stage no koruta gicunjĩ 10 na Jesu akiaria uhoro wacio niguo Ibrahimu atanaruta gicunjĩ 10 mundu gwitwo wa Musa atanayo watho wa gicunjĩ 10 no ciarutagwo atiri mundu wa mbere kuruta arutire miaka 400 mbere ya watho wa gicunjĩ watho wa Levitical priesthood gukinya metagwo Ibrahimu ria zamani na Melkizedeki. So we cannot argue about that no twirane atiriri ni maruta mariku maya andu marathi kurutithio na ni maundu mariku marekithio he mundu mwe wanjirire atiriri athire ngwenda kuga no ngukiuga kwa mukuri no riu twakiremba giki ni kiremba kingi kiumaga kwa baruhia no kiremba tugita atia gikoragwo mutwe ita kiremba riu nginya mundu yo hacuka okuga no kiremba aya ucuka atiriri niguo athire maundu maria mundu ucio ekirwo akirwo erirwo arehe nguku ani kigongona-ini agithinja akihakwo thakame atari nguo riu cio nake ndagiaturwo majini agicoka agithamba akihakwo maguta na magitindikwo riu ni akire jana njui yathire mutumia wake agithii nendaga riu muthuri wake ati acokera mucii
Ugatire ati muthuri wake nĩ aikara ihinda iraihu mũno matarĩ maronana. Okay. Kuonana rĩu. Kuonana. Muthuri wake ndeka atia? Nĩ ikaraga matarĩ mageithania. Iraihu. Matarĩ maronana no maitho nĩ monanaga nao. No. Tondũ rĩu muthuri akomaga kũ? Mũtumia agĩthiĩ. Athiĩ rĩ, kĩrote rĩu rĩ, gwĩka rĩ. Nĩ mahuti marĩa metagwo mũbangi. Mũbangi. Aheirwo mũbangi na mũcege na akarutaga iria getagwo atĩa? Mũkengeria. Akĩrwo atĩrĩrĩ, mũkengeria rĩ, nĩ mũkengeria nĩ ũrĩagwo? Mũkengeria nĩ nyeni. Yes, nĩ mũkenge mũthũnga. Mũthũnga nĩ mũtairia na nĩ ũrĩagwo. Mũkengeria nĩguo ũrĩagwo. Mũkenge kana mũthũnga ũrĩa ũrĩagwo nĩ mbũkũ. Mũkengeria warĩagwo nĩ mbũkũ ici. Ona ũrĩagwo nginya nĩ andũ. Tũkoragwo kũrothe ũhingũra gĩthomo gĩa kũrĩa andũ marĩo. Wala rĩu tondũ wona ihuti rĩa kũrĩo. Nĩ wĩringĩre ihuti rĩa mũthemba ũcio twĩna director. Ndingĩmerũka. Nĩguo aheo kĩ? Aheo mũkengeria, aheo mũcege, na aheo mũbangi. Erwo atĩrĩrĩ, ũgũcithũkana na mathaa. Wanyita? Ithaa rĩ ũrĩgarũranagio mũbangi, ithaa fulani kĩroko ũkagũrania mũbangi ũgoka igũrũ. Mũgwanja ũkagũrania mũkengeri ũgoka igũrũ. Hwainĩ ũkagũrania mũcege ũgoka igũrũ. Rĩu rĩ, nĩ agĩkĩra ndĩwa, nĩ agĩtwa erĩtwo eke ũguo thikũ mũgwanja. Rĩu ngarigwo atĩrĩ thikũ mũgwanja mahuti mautiko moma. Igua makorwo mahoha. Nayo ndĩreka mathabu. Na njana yaku mũtumia akĩoya mahuti na agĩthiĩ agĩkarĩa mũthenya wa mbere. Mũthenya wa kerĩ mũthuri agĩũkĩra tene atekĩte atĩa? Koguo ateng'erangire riko akĩmarigana ũtwarake mũthuri nĩendaga maĩ na nĩendaga gũthiĩ nĩendaga cai. Koguo nona riko rĩrĩa mwena ũrĩa mũkĩra rĩu ambire kũmaiga ha mũrango-inĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ na haraka rĩ iga magomano-inĩ make ma njĩra. Koguo ndangĩiga nyũmba aiga mũrango-inĩ. Unfortunately kana fortunately kwa Ngai njega kana kwa Ngai njũru mbũri mũthenya ũcio ĩgĩtua. Mbũri yatu yokire ĩrĩte mahuti marĩkũ? Marĩa. Ndakwa atĩrĩrĩ nona mbũri kuma thinacara cia kĩroko nona mũtumia ũrĩa yanagia gũtirĩ ũndũ ũngĩeka mbũri ĩrĩa yatheng'ereire mũtumia ũrĩa enda kũmũhũthĩra. Kumugeithia. Salamu kidogo. Itamsalimia. Ngai. Ndikora kwa rĩcia ngeithi. Nyambe njokere mase ndona ndumĩrĩri ya mase. Okay. Nĩ ngũrĩte kũrora harĩa. Okay. Ndona nĩ akĩnjĩra ndĩmũbukĩre broti igĩrĩ. Broti igĩrĩ. Na mase nĩ agũrĩte hamwe na ithuĩ. Okay. She's a great client. Nĩguo. Yes. Na nĩ ndĩrona broti icio no cirathiĩ cinyihĩte tondũ andũ no marathiĩ mabukĩte na broti ici nĩ ndĩramenya director ndĩrahe mũndũ mweke wa kũrĩha kahora. Mũndũ ũrĩa ũtakũhota kũrĩha cash. Mũndũ ũtakũhota kũrĩha cash installment nĩ 130. Nĩguo. No kũnjeria thĩinĩ wa 0727004455 no gũtũmana wa Malindi. Twĩ Malindi. Na nĩ Malindi Precious Gardens. Nĩguo. Ndamera atĩ thĩinĩ wa broti icio citigarĩte broti citanyihire broti 50. Cinyihĩire. Citikinyĩte 50. I think it is around 30 something. 30 something. Katuge broti ta 40. No rĩu nĩ tweheretie ta mũgwanja kuma rĩrĩa tũkire haha. Ĩtiguo? Yes. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na wĩ interested na broti ici tũtanarĩkia live ĩno nĩ njũĩ ici itikũrara by the way. Wĩtĩkĩre kũhũra namba ya director kana gũtũma message. Rĩu macio nĩwona nĩ ambukĩrwo ciake tũrĩ o haha. Na nĩ njũĩ kama apu nĩ ũgũtika nĩguo rĩu. No nginya. Kama akorwo nĩgetha citigakenio mũndũ ũngĩ ũcio. Mũndũ ũngĩ ũkorwo wĩ haha ũkorwo wĩ interested na broti ici twĩ mwena wa Malindi. Broti cia 50 by 100 na kwĩna cia 100 by 100. Cia 50 by 100 tũgatwĩ na broti nao less than 30 something cia 100,000. So akorwo wĩ hau onakorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe na wĩna 50,000 nĩ ũkũigĩrĩra 50,000 balance ũkũrĩha na kĩ? Mĩeri 6 6 months. It is inclusive of title deed. Hamwe na title deed. Na mũgũnda ũcio wĩna ready title deed. Mũgũnda ũcio wĩna title. Ready. O broti na title yaguo. O broti na title yaguo. O broti na title yaguo. Ready title deed. Okay. Yes. Ũguo mũndũ agũra
nĩ kũgarũrĩrwo immediately nĩyo nĩ phase 1 na twĩna phase 2 nĩguo phase 2 tũramedia 50 by 100 na ndaiga nĩ 50 by 100 nĩguo phase 2 tũkamedia 50 by 100 ngiriana ya 50 okay no kũrĩ mũgũri wa cash tũkamedia 130,000 ngiriana rĩa 30 inclusive title deed nĩguo na quarter thĩinĩ wa phase 2 tũkamedia 250,000 nĩguo no kũrĩ mũgũri wa cash ciringi 200,000 quarter rĩu nĩ 100 by 100 and 100 by 100 nyitanĩte okay namba ya thimũ to ĩrĩa 0727 nĩguo 00 44 nĩguo 55 Okay. 0727 00 44 55 nĩguo you can inbox me or WhatsApp na director njũria atĩrĩrĩ gũkũ Malindi nĩkĩ gĩkũraga mũno tarĩu niĩ nĩ ndĩrona ta nĩ nguoya twĩrĩtwo igana kwa igana na nĩ ngũkwĩrĩte ũguo nĩkĩ hihi ũngĩni advice number 1 castor oil castor oil Okay. castor oil nĩ bariki Oh. they do very well wow and the market ndũngĩhũnia thoko ndũngĩhũnia thoko ya kũndũ gũkũ okay tondũ ona actually the county nĩ koretwo gĩ-support mũno arĩmi a gũkũ nĩguo gũkorwo makĩrĩma castor okay number 2 ngwĩre thĩinĩ wa irio tũrĩmaga nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciuma thĩinĩ wa Ngara na Kurara okay na president anarĩ ũhoro wa project ĩyo even the former president and all that number 3 kuna dual carriage ya kuma kule mwana wa Mombasa iletwa port to port ya mwana wa Lamu nĩguo and you know right now Lamu is one of the largest port in sub-Saharan then wa gĩtarũ kĩa Africa na ĩrĩa hingũrĩte tondũ umenye East Africa yothe kĩrĩa gĩothe umenye hau niho thoko nene mũno ya maguta na indo ciothe ciraingira mabũrũri marĩa mangĩ koguo ikithũkũra mwana wa Lamu koguo barabara ĩno ya kuma Mombasa kaya Kilifi yoka Malindi igathiĩ all the way ũguo tũrathiĩ na iganda cia cumbĩ ciothe nginya Lamu ĩrekwo dual carriage another thing ũguo nĩguo kumaga cumbĩ nĩguo na nĩngũkuonia iganda cia cumbĩ cigĩtwo Kensol nguonie K-Salt nguonie Crystalline na nguonie Malindi Salt na Malindi Salt nĩ hau nĩho tũrĩ harĩa mwena wa Marereni gũkũ mũndũ nĩho na project ici iria tũrendia 50 by 100 phase 1 ngirigana rĩmwe 50 by 100 phase 1 ngirigana rĩmwe peke yake cash mũndũ kahora ngirigana ya 30 ũndũ ũcio ũngĩ Malindi is one of the coolest breeze in thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mombasa the coastal region na nĩ gũtarĩ ũrugarĩ and that's why twakinya gũkũ mũtungatĩri ũnjũririe atĩa harĩ kũndũ gũtarĩ ona baada yo na brother gũkorwo ina vest tondũ Malindi it is termed as one of the coolest place. It has the coolest breeze thĩinĩ wa coastal region ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre na wa mwanya mũno no twĩri na wĩke ũthuthuria tondũ tũkire ground ũngĩtiga thimũ yaku haha na nĩ tũgeka ground tũgwĩka ũndũ igana ona gũkũ ũngĩtiga thimũ yaku haha nĩguo thũgethagwo I know nĩ ndathiĩ ona ngatiga thimũ mũkawa-inĩ handũ gũkũ matigĩũthia kĩndũ gĩaku I know they don't nĩguo na toro ũguo ona ũrĩa andũ metigĩra atĩ tokorwo andũ moragia atĩrĩrĩ andũ acio nao mahana atĩa tondũ gũkagũra mũgũnda tũcoka tũkorwo ndũrĩ ho one assurance I can tell you mũgũnda nĩ title and that's why as Golden Dream tugaga atĩ how do we owe you because we believe anytime you waona wagũra mũgũnda wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgwatĩra title and we ensure because that's the surety ya atĩ gũkorwo where you are the legal owner. Let me tell you Saimo kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ mau mahanĩke nĩ ũndũ wa kĩndũ gũkorwo andũ mũndũ ũcio ndaramenya title kuma rĩ mũndũ ta Masi egwĩtagwo rĩrĩ egwĩtagwo ndakora nĩwe etagwo Masi etagwo rĩrĩ areta atĩrĩrĩ haha nĩngũmwetha o ũguo Sei Kai nĩguo andũ ta acio managora hamwe na ithuĩ nĩ tũtũmĩire nginya title ciao nginya kũrĩa mwena wa diaspora koguo andũ arĩa me GAF andũ arĩa me US andũ arĩa me nĩ ihinda rĩega mũno gũkorwo mũkĩigithia and ũtanaigithia first know the history people andũ maraiga atĩ ũhoro wĩgiĩ Golden Dream andũ maraiga atĩ ũhoro wĩgiĩ Fred Kahũra message akĩrĩ very positive na nomenya acio nĩ andũ acio nĩ mũndũ rĩrĩ ũgũrĩte na nĩ mũndũ zikomere troka kana tora comment nĩ mũndũ o gain box from the experience with Golden Dream because semoda yakuri we are here to bring change and I know
I'm ready to pay the price. As much as you are ready to pay the price. I'm ready to pay the price. As much as mone regora mugoda neke gwatera title. No ginya tume era cia riri cia mundu kwiriru. Kwiriru ru twi haha na mutungatiri nigetha twi tugikara guku thi nigetha tukegwatera thamaki wa tene na tene. No nyita koguo kiu ni kiraniro kimwe. Number 2 ni wega mundu aruta mbeca ciake akona value. Riu hau ndirakorwo horo hau turiganite na thukuru wa Bora Imani haha mugunda witu hutitie thukuru na barabara leke ngwiro ndungi wa mwanya aria magurite phase 1 no tono kuhinga turahinga ni brot ndirahingurire Bruno twahigite project yo ne brot ndirahingurire ndegite cia kambuni no gucigura ndashigure brot stanyire kindo 50 na cithiete muno thini wa hau haha haturamenderia ri already andu aria methini wa mugunda ucio ni makite na mena taitu to gwaka tu saimo mena taitu tondu ni wega mundu enyitira kindu giake agakorwo agikana kiuria kwenda na ithu tira mundu no tukunekera taitu ri weigua ni ukwendia weigua ni gwikate no njire mundu ta egutagwo Seikai, let me tell you. Project here wakuriria Faraja Gardens phase 4. There's a very big hotel. Irakiro how? Moka nona mugoda inesio. Adjacent na mugoda waku. There's a very big hotel. Very big ania murata. Oi. Ni mudo ngegwatira hihi. Ni mudo murata oi. Murata waku. No murata waku. No. Siko mogada metambo ino tondare. But ni murata oi. And because of let us put it anonymous tondu ndikenda akiguni yake horo akin but the structure is there. The hotel is already there. It is already in place. And nikodera muruta Seikai ati I'm proud kuhoda koderia hado ndakwirire no muthu wona wino kaburi wa Kenya ni ugakena ni ugacokerera igatho yes kogo mundu agera kwa ni hamwe nani ni 0727 004455 yes 0727 004455. Thank you so much mundu gukenda kubuka brot icio cia ciringi 1,000 na netha ici turucio tuma message tumira director message nigetha gutumira title agucagurire na mundu wi kunene angika atia ntukumucagurira tondu nikyo turagithie ground ntukumucagurira ucio no gwigiriki witu yes na kure andu aria nginya makwihokete they can also inbox you tondu we niwe maitho mao let me tell you undu musemo ndakurire ni ati ni ndikwegana tutakambuni ya Golden Lady ndikwegana but one thing I can assure you kuthi ndukashona kokene ya block sheet you will never gutire no thi ndukaharaso kana ukorire mundu kiunya because atejemanio nani na kufara ndugamio gutire we want ekegwire tigiruke takomenyanira heru buru na gwatirire umana gereria irugendo-ini endanagai muri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na uge mutikana taho simone gwitigira muno Ngai nyihite muno tutikana amuranio ni besha tutikana amuranio ni tamaa tutikana amuranio ni kuna kaitwa kinya tutikana amuranio comfort zone tutikana amuranio utuheni andu tugakorwo tuhana obwe oicio na saimo igikorwo ndi hatikaine muno tondu ndahota gwakirwo githii kia ngingo igikuhitithia ndakuhitithia tokuhitithia andu ingi muno so I'm ready for the task and that's why I've told you I'm ready to pay the price. You are ready to pay the price? Yes. Thank you so much my director. Na ningenaga muno ni undu waku na tondu ni unangwiraga ni ona tiwe unjiraga ciugo icio ciothe ni customer aya aitu a Golden Dreams ndio mahuraga thimu na maga confirm maundu macio so thank you so much ni wakwa ni gwira kire kigoro-ini ni ndire maundu meri whatever I talk is what I say it's what I mean ni uria njuga niguo ukorwo umete ngoro-ini yakwa tondu ucio niguo witikio wakwa tiwega muno tiwega ndugatha yangi ati mundu arutage mbia ciake acoke aguturira na toro uguo agutue Ngai utidoka agatire kuinamerera umunengere documents ciake not good. I'm not a believer of that. I'm not a believer of that. That's why
I'm very careful. Na nikio urona odo kandida kuririkania the what do we owe you. I need a comment from there. The whereby ate nona onaniuga o seikai. Okay. Amen. I have 4 plots in Thoma. Okay. I have 4 plots in Faraja. Nitajega sasa. Thank you, Director. You have always been a blessing to us because you are a genuine businessman. Nduru watu tunya. Wow. Glory to God. Ucio ni wira kuma kuri andu. No, ucio ni ndera. Actually, I'll be proud to receive you in Kenya. By the way, rio gatuguka ningerutira ngugera ginya airport. Na ndukana ndige. Na stage ya brega bokutwara Faraja. Ma. I'm very proud tondu. Mukaworo wake tu hau. Agaita maithori uyu ni mukawa munene umenya twire mugudu tuguta tugitheria but today agisha ku bururi-ini she'll smile and say yes na kiu nikio gikeno giaku by the way ni njigua hotekete muno ria twahena taitu reke ngure maundu maria mahotaga number 1 uheani wa taitu niguo na gutiri undu uhotaga tondu ni andu ingi muno mano kama kare ginya kujitekia mundu wajiria tirire ni undu uretheraga ati ndajitekagia niki ayi niguo by the way ni ando makoragwo guo yes ando people are different niguo mundu kwa tondu wi mweru ndiragwitikia Simone thogora ni ndehirwo ni thogora ndehite niguo na nigukorwo nguritwo and I think you have watched me from a distance niguo number 2 ndore ngihotaga ni kuona mundu kenda murire oka niguo especially the diaspora they get surprised. I didn't know that it would be like this niguo undu ucio ngihotaga niria nguona atumia niguo na aciari makijihoka niguo ama young dire Gen Z but I'm young niguo the fact we last born wa Gen Z the last born wa Gen Z wa millennial for the fact I'm young niguo no kona docio matuma mbeca ciao kana matihokera mbeca ciao mehokera Golden Dream na toma derivira niguo undu ucio ni uhotaga muno riria nguona giga transaction niguo na muciari niguo tureke ngure Saimo gutiri kindu kigoro na ndiria maitu ciaku ui muradi mwono ucio wakoma uramuteithirie niki ngure nkora ndu ingi muno meha me diaspora kana matangihota kwihoka andu ao mana jihokera indo ciao mbeca ciao na matire maconoka ni andu ingi muno tumire indo cio marenja wa bururi so I'm talking from a line whereby I have been cooked Gahia, and that's why I'm proud. I'm a proud director. Me and the team, Golden Dream, me and my chairman, Mr. Kagonda, me and my CEO, me and the team, the whole team, yeah, Golden Dream, all the team, like Kinagabu, even how we treat Ado, Aremeha reception, Murito Tagoesta, finance department, all the departments. So the one thing we are proud of is how customers feel when they get their rate audit. Yes. Wow, thank you muno. Na ngwiciria kiu no kio muguri wothe wa mugunda akigura akoragwo etereire. Tondu kiu nikio gikoragwo gikiuria kia mbere. Migunda iyo ina title. Se muto ngihuritwo yeah. Ndamenya by the way miaka iyo yothe ri ukorwo mwi hau ri. Message iro ngona ta ni nyingi. Ai, ungire kurana maguru. Zingire ha. Ndukire ha. Batangira thie kwaria kero kira. Manza. Ndiwe kama ndamagaruya ndiwe kana ni ubukire giaku na ni ngwigwitio kiuga ni urenda ndamagaruya to ni njui wi hau tuma message kuri namba eno 0727 004455 ndamagaruya ni njeterire message yaku unjira kana ni ubukire tondu ndikwenda uhitukwo ni broti ici tafadhali ndamagaruya tuma message yako kwa hiyo namba 0727 004455 no nawe wi hau ungikorwo wi interested na broti cia Malindi isi turakwenderia ciringi 1,100 cash including title deed brought ya 50 by 100 no tutumire message kuri namba 0727 004455 nigetha utumirwo mapu ubuke kia giaku etiguo director kabisa eni yes pastor tuguthamaga Ezekiel chapter 13 rĩu ndĩrenda gũthoma verse 19 ĩrauga atĩrĩrĩ you have profaned me among my people for a few handfuls of barley
and scraps of bread by lying to my people who listen to lies. You have killed those who should not have died and have spared those who should not live. Nena via marero. Okay. Ngai akiona kiu uranengerirwo nyumba ya mundu ri. Uranengerwo nyumba ya mundu ni uraikara ri. Na ni maheni urahenanirie ati ni Ngai woiga ri. Okay, aranengerwo wa mundu. Niguo araikara. Arathite maheni. Ugiikara Ngai arauga atiriri. Ati we woete o icunguruma cia migate tu. Niguo. Yani icunje cia migate. Ati no ta kamutu ka mbare gacairi. O kanyamu kanini. Ga ngundi imwe. Okay. Tondu utete kiria kirigiriro kana kiria kirigagirirwo na nikio ngwataniro yaku na Ngai nigetho gatura muoyo wi munabii ugatene tondu wa indo itangiguteithia ugikiria kamugate kau ri kangikuguna naki gatingikuhunia ugacoka ugeka atiriri aria matagirirwo ni gukua ri niguo ukoraga niguo Pastor Macari uka haha ri aria woma wa Ngai ri tondu we waragia maheni na ni akwa address ri ukamenya ni hindi by the way mundu wanyandika message ritwe akwira ate ajira atiriri ni hindi ndona ndika ndona ndoya ndathimu tondu yatinda hau ajira atiriri do not be discouraged na utigane na andu a ngoma niguo aria mathia na pseudo account kuhura ndungata cia Ngai ni mundu wanyandikira uguo niguo atiriri oroka kuraga aria matagire ni kuragwo ni tondu ni mararia ma na ndirakura hunjia na maragia uhoro uria wa ma me bara-ini ndito muno niguo na waria maragia maheni ri makarekwo mature niguo na mature na thayu niguo mariko maroiga na tondu ni ngarikia gicunji giki ri tutigo yoka tukirikia githomo giothe twi guku ri guikara ri ngwenda unjitikirie riri mundu wa Ngai njirire andu aya atiriri angikorwo nama wiraga andu ni Ngai woiga we ukaruga mokuga hiyo ukauga ni roho rai hira basaka we ukaruga roho guo na kagoro kamu Biblia ina kwira Othokera kaeni ndukera andu ati no iguo ndoga hiyo laini one kiria na no me bio tikiria ore gutunya mundu ngari yake ndaguthaitha niguo wimenyerere muno tondu matuko maku niguo ni magere na Ngai ni arehita uthi uthome kuma verse 20 urikie chapter 13 niguo ati ndereka anabii a muthemba ucio mathie na mbere na gutura ndereka mature mahenagia andu na Ngai arauga ni guteithura andu ake moko-ini ma anabii a muthemba ta ucio niguo ni ndingihota kumenya by the way anabii acio marwagira titles ie andu acio maragia maheni mau marwagira titles muno maritwa ndakura urona na ujira CMG kwana atia niguo oigua werwa niguo shut up I am your papa niguo you are calling me by my name I am your papa call me papa call me papa papa yes mighty ugatinde kwa nginya ureta na papa the mightiest niguo kana prophet pastor niguo mataito magi ona matari maguku thi ona magi matari maginya motha maki niguo ni mo andu maretwo mundu endetwo chief njita chief guest njita chief niguo wimenyerere we ugithikiriria kiugo kia Ngai kuri uthikagiriria ri na uri urathikiriria mitandao-ini iri uthiaga ri thikagiriria kana kiu urathikiriria ri ni kia Ngai menyaga atiriri uthikagiriria roho-ini waku kana ni Ngai uraria utanatua cira wothe roho wa Ngai ni wa ma na aragia ma thikagiriria kana ni Ngai igongona ritu ria mweri 15 mweri uyu turi by the way ndirarorera tutigitie riu Sunday imwe ni ndamunyita ogeni muto support twake nyumba ya Ngai turaka nyumba ya Ngai na ithu tutiragwa ndirigwo mahoro mari andu marahunjirio na uri andu marero nginya Ngai ndakahoyo ndakoragwo kindu Ngai ucio utakoragwo kindu utahoyagwo tondu ndari kindu
Newe watuma mũrũ wa irimũ mũthĩ akuo nĩ nde. Mũthuri yake athondeka ti kĩama. Reke nginya agacoka nayo director. Athondeka ti kĩama. Tumi is a miracle. Kwa mũndũ ũngĩ nĩ kawaida. But to me is a miracle. Korwo ti ũhoro ũyũ njaragia rĩ. Sasa jeruti ya gũcoka tũgacoka nayo. Nguo nĩ ndegelele. Wabidulu. Korwo ti ũhoro ũyũ njaragia rĩ. Tiguo nĩ ngĩagreho haniki. Yes. Ũhoro ũyũ twaragia no ama na wĩ muoyo. Kama kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia mweri 15 mweri wa kenda nĩ tũraka kanitha witũ DDC no tũrakombora hema na tũrenda kuma hema-inĩ. Ndamũthaitha rũgamai na ithuĩ nĩgetha twake nyũmba ya Ngai na njĩraga andũ nginya arĩa hunjagĩria kanitha ũcio ti wakwa. Rĩrĩa ngakorwo itarĩ kuo rĩ DDC no ĩgakorwo ĩkĩhunjia tondũ gũgĩtũrwa gũkũ thĩ ta ihiga mĩaka yakwa no ĩgakinya handũ igomane na kanitha ũcio no ũgatigwo ũkĩhunjio. No anyita mũndũ wa Ngai rĩrĩa gwakorwo Apostle CMG tu wĩ kuo rĩ no ũgatigwo ũkĩhunjio. Ũguo ndiraka nĩgetha Ngai karage kuo kana gũtuĩke gwakwa. Tũraka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na ũrutĩke na ũhũthũ na andũ a Ngai mamũkĩre kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0725 217 579 0725 217 579. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya M-Pesa. Kĩrĩa ũngĩenda kũndũmĩra ũrũgame na niĩ ũhoro-inĩ ũcio. You are most welcome. God bless you so much. Atĩrĩrĩ andũ mauga toguo ndauga rĩ monaga hai karĩkia thimũ yakwa ĩtararĩra akamenya nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoka nduĩ nĩ mahoya tũrahoya no gakorwo nguĩte kĩũra na kanya twĩ mahoya-inĩ mũhingĩte maitho rĩ karekio hau. Hey nona we mũgaimeni eni nĩ ndakũrutĩra ngoma nĩkĩo ũrathia mũtũrĩre waku ũrathia o ta kĩũra nĩ ngoma ona he mũhunjia nĩ ariu agũrire ndutura igĩrĩ andũ mahoete keca na mũndũ ũyũ na ndikũmũgweta mĩtambo-inĩ andũ mahoete keca akĩrekereria ndutura icio turia imaru roho wa Ngai nĩ oka na hĩndĩ igũrirwo na hawa arubaga roho wa Ngai nĩ oka turia cigekiumĩra ndirica kana akagora kembu cikiumĩra ndirica ndutura roho wa Ngai nĩ acoka igũrũ no nĩ atũrathima nĩ igua rĩu rĩ gathimũ kaka tũrahũthĩra gũthiĩ live rĩ ke hakuhĩ kũhora na ndikwendaga tũkorerere o tũkĩaragia haha kana gathiĩ ũguo nĩkĩo nathiĩ ndĩkĩtwo ndona director agĩka ũguo ndamenya nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio nĩguo na tondũ twĩ gũkũ rũciũ twĩ gũkũ matukũ atatũ twĩ gũkũ matukũ atatũ tondũ mohoro acio ngwenda twambe tũthiĩ break yo hanini na gũkũ ũmũthĩ nĩ njũĩ gũtirĩ gũkoma director niĩ kwanza ndĩrĩikaraga ngoka haha live na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe makorwo me hamwe na ithuĩ na nĩ tũrĩũkaga rĩu twĩ na director actually niĩ ona ndimĩthire nĩ ndeka live ĩngĩ gũkĩrĩa on YouTube na thengiũ mũno director nĩ kũnipustika maũndũ mamwe. Thank you so much nĩ ũndũ wa andũ arĩa mauma live twambe twĩkĩre gadget ici tũmwaki tondũ twakorwo hĩndĩ twakinya tũga twambe tũke tũmũgeithie tũmenyithie kũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi mangĩkorwo makĩenda gũthikĩrĩria ciugo iria twĩ nacio na arĩa mangĩkorwo makĩenda kũmbuka broti ici twĩ nacio. Na tuga twĩ mwena wa Malindi na twĩ na broti gũkũ broti cia 50 by 100 twĩ na broti cia ciringi 1,100 1,100 peke yake by the way na oho nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment wĩigĩrĩre deposit ya 50 balance ũhere mĩeri 6 na wakĩrĩha na installment ciũka 1,100 rĩa 20 ka interest kanini mũno na tũgũkata self Golden Dream Land and Properties Limited. Na for more information kana ũngĩenda kũbuka kana ũngĩenda kwaranĩria na director namba nĩ 0727 004455 tuma WhatsApp namba ĩyo okorwo nĩ ũkwenda kũbuka broti tũmĩrwo mapu na wĩigĩre na handũ haku. Director ndĩkahe ũndũ ũngĩ tũtanarĩkia ũtokĩmenyithie ona tũkĩrona ingĩ kũndũ gũtiganĩte. Nĩguo yes very true twĩna broti kũrĩa mwena wa Matu Baraka Gardens phase 3 nĩtiguo na icio cikomeire Rami ũcio nĩ mũgũnda wĩ Rami-inĩ na ũguo ũcio tũrakwenderia ciringi 399 cash na we ũrenda kũrĩha na installment ya mĩeri 3 cioka ciringi 450 ũkaigĩrĩra nuthu kana ona director nĩ akwĩraga hũra ũtwerekere wĩna kĩo mbeca icio ingĩ ũrĩhe pole.
na nĩ ngwenda ũmatangathĩre icio ingĩ cia kũrĩa kũndũ gwĩtwo Makutano nĩgetha tũrĩkĩrie hau. Makutano ndagĩka ithano kuma Makutano ma Mwea twĩna broth cia 50 by 100 nĩ tũramendia 775,000 no kũrĩ mũgũri wa cash tũkamwendia 699,000 kuma hau twĩna kũrĩa mwena wa Nanyuki tingĩga broth cigana ũna tũramendia 350,000 no kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 330,000 na mathogora maya mothe nĩ inclusive of title deed. Koguo nĩwe harĩa ũkwenda kũigua hangĩgũkenia. Twĩna broth ingĩ kũrĩha mwena wa Gorifa 40 by 80 tũramendia ciringi milioni 1. Gorifa ndĩrona ta twĩ Nairobi ũrika twĩ Marindi nĩguo na twakinya mũthenya ũngĩ na twarauga mũthenya ũngĩ by the way good morning twĩ mũthenya ũngĩ rĩu koguo mũndũ ũngĩenda kũu guothe gũkũ tũrĩ mwena wa Malindi twĩna project maita merĩ twĩna icio cia 100,000 50 by 100 na 100 by 100 o hau harĩ na 100 by 100 100 by 100 ngiri magana merĩ cash 180 100 by 100 twĩna phase 2 50 by 100 ni 150 cash 130 100 by 100 ni 250 cash 200 no anili hamwe nani 0727004455 0727004455 tukubukire o turio guku tukubukire o kurio guku na ndio mone kumurathima ndateka muno nyo mwanyitene hamwe na ithuĩ gucine ihinda rĩega utungatiri wa Biore ni namba ndupire na ni nigithie kigoco guku ni no gwakia wabo arahwe niguo Good Life KE ni ndakugeithia ndona wanjira hi Simon salimie at least for the first time nimekupata online. Thank you so much ndakugeithia muno na rĩu hĩndĩ ĩyo actually ni turiukaga tene umuthi ndona ni twacererwo muno no ni mathaa marĩa tukire one interaction ni ngoro uguo ndakwira thank you muno ni ũndũ ũguo Pastor CMG tuhingire na mahoya. Mwathani ni tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku thengiũ nĩ ũtugi waku nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri wothe wakorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai kiugo kĩrĩa twaria na ũndũ ũrĩa wothe twauga ũrotuĩka wa kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe harĩa arĩ Ngai ĩtĩkĩra kũmũrathima ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũigua mahoya make arĩa maragũkaĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao tahoyoro maigua arĩa maragũkaĩra nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ũhingũre mĩrango na mathereme ndahoya Ngai marotherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa gwĩkĩrĩro Ngai rehe gĩkeno, kũrĩa kwĩ ndwari ndahoya ũrehe ũhonio waku we wĩ Jehova Rafa nĩ ũhonanagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya Ngai marathime makũmbĩ mao maiyũre arĩa arathime mamona makameta arathime kĩrĩa mahutia reke gĩtheremage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega twagũkumia twagũtĩa tũrathime ũtukũ wa ũmũthĩ nginya mbere na kũgĩa hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime mũno mũgĩe na ihinda rĩega. We love you so much. Tunawapenda sana. Asante. Bye. Ndio maramwirorera. Ino yendagĩrwo kũrĩ. Kana mũikaranga hau. Director. Nekia yarori. Yes. Wow.